Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia gĩa ithano kĩa mwaka C wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Isaia 6, kamwari ka ĩmwe nginya ka igĩrĩ A, ga ithatũ nginya ka inyanya. Niĩ ngũgũthomera njĩtagwo Karũngo wa Thang'wa. Atĩrĩrĩ, mwaka ũrĩa mũthamaki Uzia aakuire-rĩ, nĩndonire Mwathani aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene, na kĩaigĩtwo handũ hatũũgĩru mũno. Nguo ciake nacio ciaraihĩte ikaiyũra hekarũ yothe. Ndonire athiũrũrũkĩirio nĩ aserabi. Ũmwe etaga ũrĩa ũngĩ makoiga atĩrĩ, Mũtheru, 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 nĩ Mwathani Mwene-Hinya-Wothe, riri wake ũiyũire thĩ yothe. Kayũ ka mĩgambo ya acio maanagĩrĩra nĩ gaatũmaga mũthingi wa hekarũ yothe ũinaine, na hekarũ nĩ yaiyũraga ndogo. Ngĩkiuga atĩrĩ, Kaĩ ndĩ thĩna-inĩ! Nĩ ndathira! Nĩ gũkorũo niĩ ndĩ mũndũ ũtarĩ mĩromo mĩtheru, na mũndũ ũtũũraga gatagatĩ ka andũ matarĩ mĩromo mĩtheru, na maitho makwa nĩ mona Mũthamaki, Mwathani Mwene-Hinya-Wothe. Hĩndĩ ĩyo mũcerabi ũmwe akĩũmbũka, agĩũka harĩ niĩ, anyitĩte na mĩhato ikara rĩakanaga, aarutĩte kĩgongona-inĩ. Nake akĩĩhutia mĩromo narĩo, akĩnjĩra atĩrĩ, Tondũ ikara rĩrĩ nĩ rĩa kũhutia mĩromo-rĩ, mahĩtia maku nĩ mathengio, na nĩwoherwo mehia maku. Ngĩgĩcoka ngĩigua Mwathani oiga atĩrĩ, Nũ ngũtũma, na nũ ũgũthiĩ handũ haitũ? Na niĩ ngĩgĩcokia atĩrĩ, Niĩ ũyũ haha, ndũma. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 138, na rĩicokia tũgũcokia ta ũũ: Mbere ya araika nĩ ngũkũgooca we Mwathani, mbere ya araika nĩ ngũkũgooca we Mwathani. Nĩ ngũgũcokeria ngatho Mwathani na ngoro yakwa yothe, nĩ ngũkũinĩra ngĩgũkumagia ngai ciothe irĩ ho. Ngũinamĩrĩra ndorete na kũrĩa hekarũ yaku theru ĩrĩ, ngooce rĩĩtwa rĩaku. Icokia, Mbere ya araika nĩ ngũkũgooca we Mwathani. Nĩ ũndũ wa ũtugi na wĩhokeku waku, nĩ wonanĩtie atĩ rĩĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩnene, o na maathani maku nĩ manene. Rĩrĩa ndagwĩtire nĩ wanjĩtĩkire na ũkĩnyongerera hinya. Icokia, Mbere ya araika nĩ ngũkũgooca we Mwathani. Athamaki othe a thĩ nĩ magaakũgooca Mwathani, tondũ nĩ maiguĩte maũndũ marĩa wĩranĩire. Ningĩ nĩ makaagana ciĩko iria wee wĩkĩte, o na magane ũrĩa riri waku wĩ mũnene. Icokia, Mbere ya araika nĩ ngũkũgooca we Mwathani. Rĩrĩa thiũrũrũkĩirio nĩ mathĩna, wee nĩ ũmenyagĩrĩra wega. Ũng'ethanagĩra na thũ ciakwa iria cindakarĩire, ũkahonokia ũkahonokia na guoko gwaku kwĩ hinya. Mwathani, nĩũrĩhingia maũndũ mothe marĩa wĩranĩire, wendo waku Mwathani nĩ wa tene na tene. Ndũgatiganĩrie wĩra wa moko maku. Icokia, Mbere ya araika nĩngũkũgooca we Mwathani. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma Paũlũ ma mbere kũrĩ Akorintho 15 kamwari ka ĩmwe nginya ga 11. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩngwenda kũmũririkania ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa niĩ ndamũhunjĩirie na mũkĩwamũkĩra, na noguo mũtũire mwĩtĩkĩtie na mũrũmĩtie. Ũhoro ũcio nĩguo ũrĩtũmaga mũgĩe na ũhonokio, angĩkorũo nĩ mũrĩikaraga mũũrũmĩtie. Tiga no mũkorirũo mwawĩtĩkirie o ũguo tũhũ. Amu ndamũhunjĩirie ũhoro wa bata mũno, ũrĩa o na niĩ ndamũkĩrĩte. Ũhoro ũcio nĩguo ũyũ, Kũringana na maandĩko, Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩ athikirwo, na mũthenya wa ĩtatũ akĩriũkio o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ. Ona ningĩ nĩ eyonanirie kũrĩ Petero na agĩcoka akĩyonania kũrĩ atũmwo arĩa 12. Nĩ acokire akĩyonania hĩndĩ o ĩmwe kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie makĩria ma 500. Amwe a acio rĩu nĩ makuĩte, no aingĩ ao me o muoyo. Thutha ũcio nĩ acokire akĩyonania kũrĩ Jakubu na agĩcoka akĩyonania kũrĩ atũmwo marĩ othe. Thutha wao othe nĩ eyonanirie kũrĩ niĩ, ona akorwo hana ta mũndũ waciarirwo atarĩ mũkinyu. Amu niĩ nĩ niĩ mũnyinyi biũ harĩ atũmwo othe, na ona ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo mũtũmwo, tondũ nĩ ndanyaririre kanitha wa Ngai. No wega wa Ngai nĩguo ũtũmĩte hane ũguo ndariĩ, na wega ũcio harĩ niĩ ndwarĩ wa tũhũ. Ona kũrĩ oro ũguo, nĩ ndarutire wĩra makĩria ma atũmwo arĩa angĩ othe, no ti niĩ ndaũrutire, warutirwo nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũkoragwo hamwe na niĩ. Atĩrĩrĩ, akorwo nĩ niĩ ndamũhunjĩirie kana nĩ angĩ, ũguo nĩguo tũhunjagia na nĩguo inyuothe mwĩtĩkĩtie. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Nũmĩrĩrai na nĩngũmũtua ategi a andũ. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 5:1-11. Mũthenya ũmwe Yesu arũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Genezareti, nao andũ nĩ mahatĩkanaga mamũkuhĩrĩrie nĩguo maigue ũhoro wa Ngai. Nake Yesu akĩona tũtarũ twĩrĩ hau hũgũrũrũ-inĩ cia iria, no ene tuo nĩ moimĩte tũtarũ-inĩ tũu, na nĩ gũthambia mathambagia ngara ciao cia gũtega thamaki. Na rĩrĩ, Yesu agĩtonya gatarũ-inĩ kamwe ka mũndũ wetagwo Simoni, akĩmũũria agatwaratware hanini koime hũgũrũrũ-inĩ. Nake Yesu agĩikara thĩ gatarũ-inĩ kau, akĩambĩrĩria kũruta kĩrĩndĩ. Nake arĩkia kwaria, akĩĩra Simoni atĩrĩ, Twaratwara gatarũ na kũrĩa kũriku, mũcoke mũrekie ngara cianyu mũtege thamaki. Nake Simoni akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũraire tũgĩtega ũtukũ wothe na gũtirĩ kĩndũ tũnyitire. No ũngĩkiuga ũguo, nĩngũikia ngara. Rĩrĩa mekire ũguo aamerire, makĩnyita thamaki nyingĩ mũno o nginya ngara ciao ikĩenda gũtuĩka. Magĩkĩheneria andũ arĩa maarutithanagia wĩra nao, arĩa maarĩ gatarũ-inĩ kau kangĩ, moke mamateithie. Nao magĩgĩũka, magĩĩkĩra thamaki tũtarũ-inĩ twerĩ tũkĩiyũra biũ, o nginya tũkĩambĩrĩria gũtonyerera maĩ-inĩ. Rĩrĩa Simoni Petero onire ũguo, agĩturia maru mbere ya Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, Ehera harĩ niĩ Mwathani, niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia. Simoni hamwe na arĩa maarĩ nao nĩ maagegire nĩ ũndũ wa ũingĩ wa thamaki iria maanyitĩte. O nao ariũ a Zebedi, nĩo Jakubu na Johana, Arĩa maarutithanagia wĩra na Simoni nĩ maagegire. Nake Yesu agĩkĩĩra Simoni atĩrĩ, Tiga gwĩtigĩra, kuuma ũmũthĩ ũgũcoka gũtega andũ. Marĩkia kũgucia tũtarũ kinya hũgũrũrũ-inĩ cia iria, magĩtiga indo ciothe makĩrũmĩrĩra Yesu. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mũnabii Isaia na atũmwo Paũlũ, Petero, Jakubu na Johana nĩ maiguire rĩtana rĩa Ngai rĩa kũmũtungata, nao magĩtiga maũndũ mothe nĩguo marũmĩrĩre rĩtana rĩu. Ngai nĩeguũranĩirie kũrĩ o na njĩra ya kũgegania ĩrĩa yatũmire mecokere makĩona kwaga kwagĩrĩra kwao, no makĩamũkĩra wega wa Ngai ũrĩa watũmire matuĩke a kwagĩrĩra. O na ithuĩ akũrũ na ethĩ tũraririkanio tũthikagĩrĩrie Ngai na twĩrutagĩre wĩra-inĩ wake. Etĩte o ũmwe witũ o ũguo tũhana, naguo wega wake ũgatũgarũra tũgatuĩka ũrĩa Ngai ekwenda. Na o ta andũ arĩa maarĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria, tũrotuĩka a kũhĩahĩa tũkĩenda kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ ũrĩa tũkĩnyoteire. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.